Nĩ harĩ na bata gũkorwo na tabarĩra cia gũteithĩrĩria mwana wa mũirĩtu kwĩmenya makĩria ikereka-inĩ rĩrĩ imwana iria marathomaga nacio onacio cirĩ ikereka-inĩ rĩa kũrua. Gĩtũmi gĩkĩ arĩ kĩo gĩcũngĩrĩirie gĩkundi gĩa FAREC gũtabania gĩthomo kĩa mwana wa kairĩtu thukuru-inĩ wa Mountain View Kasarani. Mũtarani Regina Wanderi akiuga atĩ mwana wa kairĩtu matukũ tũrĩ akũrĩirwo maitho nĩ mogwati kĩhĩri. Airĩtu aitũ mena mathĩna maingĩ mũno, especially ũndũ wĩgiĩ lesbianism, tondũ marathiĩ magacemania na airĩtu makamenda, makamera maũndũ maingĩ mũno mathaka, na hĩndĩ ĩyo rĩ, mwana ũyũ ndarĩ anakorwo na baba wao kana mamu wao mwĩraga nĩ mũthaka, tondũ nĩ like poles repel. Airĩtu aingĩ nĩ makoragwo makĩgiana na aciari ao mũno me adolescence. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩtukanĩtie ũndũire na ũrĩu harĩa airĩtu marauga mĩhĩtwa kanyũmba-inĩ gaka ka magoto. You ready to say no to premarital sex, drugs, lesbianism and other irresponsible behavior? Yes, we are ready. Makĩhĩta kwĩyeheranĩria na maũndũ moru, gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ, gwathĩkĩra aciari gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Na rĩu twamathomithia nĩ matuaga matua ma gũikara memenyete, so we take them through a process called self realization, na memenya magatua matua mega. Airĩtu 20 arĩa makoretwo tabarĩra-inĩ ĩno makiuga nĩ mahotete kũũria atarani aya maũndũ maritũ marĩa matangĩrahotire kũũria aciari ao, na kũrĩa macokaga makamandĩka na kũmacina arĩ ta njĩra ya gwĩtigithũkania namo. We came here to learn about being a woman and maturing up. What I especially learned is that maturity is not about age, it's about character, commitment and choice. Kuna vitu hatungeweza kuambia wazazi wetu, like opening with our parents, but twegokore we were able to communicate to them and tell them how we feel. Aciari nao makiuga atĩ ũreri wa matukũ maya ũrĩ na moritũ amu ciana nĩ cirathoma maũndũ maingĩ na maritũ nenda-inĩ cia kĩrĩu na gũkinyanĩria matua mangĩ, ũguo bata wao kũrũngwo icũrĩ matanora. Ĩno nĩ ya bata mũno tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩ mũciĩ tũremagwo nĩ kwĩra ciana, ona kanitha-inĩ nĩ kũremaga, nĩ tondũ ũkoraga twĩ kanitha-inĩ tũtithomeire gũkorwo twĩ peer counselors, tũmeraga ũrĩa twaiguĩte, ũrĩa twarerirwo kana ũrĩa tuonaga. Ningĩ rĩ, magakorwo na access na thimũ, smartphones. Smartphone, mwana anyita smartphone, ũrĩa angĩka nayo ona tiguo we ũngĩka nayo. Koguo ciana ici ciĩna access to pornography, access to nginya other tuge ipindi ingĩ ciũkaga social media-inĩ, cikũhana ta iramatenjera, ona games imwe ciana citũ irathaka. I am now a mature lady. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.